Nĩ mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa tũracemania na mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Faith Nyawĩra akĩhũra nguo na kũruta mawĩra mangĩ ma mũciĩ, no nĩ mathaa marĩa agĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩrathi kuona arĩa anjĩrĩrie mathomo ma thekondarĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ. Mũrutwo ũyũ nĩ gatagatĩ ka ciana 6 bamĩrĩ-inĩ yao na arathomagĩra thukuru wa mũthingi wa Thirime kũrĩa ahotire kwĩmathĩra maksi 309 na agĩtwo cukuru wa thekondarĩ wa Musa Gĩtaũ ũrĩa atahotete kũingĩra nginyagia rĩu kumana na wagi wa mbeca. Ndanyitire max 309 na ndiretĩtwo Musa Gĩtaũ secondary school. Korwo ndarĩ mbia, ndarĩ ciana 2 twĩ cukuru, ndarĩ arahota kũndĩhĩra na ũcio ũngĩ. Kũringana na mũciari wa Nyawĩra ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa, ndahotete gũkorwo akĩona mbeca cia gũthomithia mwana wake kumana na mũrigo mũnene wa kũrera ciana iria ingĩ enacio. Nagĩo nĩ kũripoti cukuru ndathira nĩ mwarimũ nyandĩkĩire haha, nĩ mwarimũ wa mũhura nyandĩkĩire haha, ndiramwĩra ige gĩtĩ gĩakwa nginya mweri 20 yakinya mweri 20 tamũcokete cukuru akĩheane. Niĩ anjũria njĩke atĩa, ndamwĩra rĩu haha ngweterera Ngai, haha nĩ njeterere Ngai eke ũrĩa kwenda. Aigua mwana nĩ egũthoma thome no kwenda gwĩthoma nĩ njigana. Aratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wake ũrĩa marakoragwo marorete igũrũ nĩ gĩtũmĩte mate mwĩhoko kuona we arutaga wĩra wa ibarũa iria cimũheaga mbeca nini cia kuona mũgate wa oro mũthenya tu. Na mwanake ũyũ wamwĩragĩra kũringana na kĩrathi kĩrĩa ũgetwo no gathĩcu atũrĩte amwĩrĩte warĩkia weka kĩgerio nĩ nĩkagũthomithia no kwa bahati mbaya nĩ akua ngĩatuĩka kĩgerio. Ihoya rĩao nĩ andũ a wendi mwega makorwo makĩmakua tha nĩguo Nyawĩra akorwo agĩthiĩ kĩrathi ta arutwo arĩa angĩ. Ihoya andũ a wendi mwega, kairĩtu gaka nĩ gendete gũthoma mũno no mamu wao ndarĩ na hinya ona gwata ũhoti. Nĩ atanyĩte atĩ mũrũ wa nyina nĩ ekũmũthomithia no hĩndĩ kwa mũtino akĩonera mũtino harĩa gĩtarũ na agĩtuĩka wa gũkomerwo nĩ rori na agĩtuĩka wa kũhurũka. Rĩu mamu wao nĩ ageretie kũingĩra kũndũ kũingĩ mũno agĩcaria ũteithio no ndarĩ arateithĩka. Kĩroto kĩa Nyawĩra nĩ akorwo akĩhota gũtwarithia mathomo make na mbere nĩguo agakinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũgatuĩka mwandĩki wa mohoro. Ona thengia wa gũkorwo Nyawĩra agĩrĩirwo kũingĩra thukuru wa sekondarĩ kiumia gĩkĩ ndahotete kũingĩra kumana na wagi wa mbeca cia thukuru, na rĩu ihoya rĩake nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega makorwo makĩmũteithĩrĩria nĩguo ahote gũkinyanĩria iroto ciake cia gũthoma. Ngĩribotera Njata TV ndĩ mwena wa Kĩambũri, Gĩkũyũ, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.